Amani, amani, amani Kenya. Kuma tauni ya Isiolo nginya tauni ya Busia, Njuguna Muchiri uria ni muhunjia wa kanitha wa KAG mwena wa Olkalau Nyandarua atwikanitie maguru thabari ya kilomita 1000 niguo kuhunjia ndumiriri ya thayo na urumwe gatagati ka nduriri. Muchiri akiuga thengia wa kugumirwo ni minoga na mihinga Kiodorita thiku 10 ari thabari-ini ndaigana gukua ngoro, akiuga riu ni ahingitie wendi wa Ngai. Muhunjia uyu akiuga ikinya riri rirari ria mwanya kuona ni arahoyagira maundu ngurani maria makoretwo guku bururi-ini. Ngia na mwito wa gukorwo ngihoera bururi na thabari yakwa igikorwo ikiambiriria kuma Isiolo njerekeire mwena wa Busia. Thini wa ndumiriri iria ndakinyagia na bemwe yari uhoro wa andu marie, andu mahoe na andu makorwo makiiga thayo urumwe na ngwataniro. Indo ici ithatu nicio cingiteithia bururi ni tondu na ria tureka campaign tariu turatwarwa mahinda-ini magi maithurano ni no akorwo ni urenda kweheria uria wiho mweherie na njira ya gwika campaign cia thayo. Reke tutie kugayania andu na maundu ma ukabira ni tondu no we urathurwo ni urenda kabira ciothe igakorwo ci hamwe nawe na ni urenda andu othe makaigua ni maunite thirikari iria ukabomu na undu ucio ukorwo wi mwega. Uguo no hoe ithwe aikari twitikire kuiga thayo na ona wana siasa magika campaign reke meke siasa cia gutunyitithania na nigetha bururi witu hote guthie na mbere kuigwataniro. O ihinda-ini uriu ni awete andu a wendi mwega kumunyitirira niguo athie na mbere na kuhunjia ndumiriri ya thayo. Ni kuhota gukinyira andu aingi na undu ucio ugakorwo wi mwega na ugakorwo ugithie na njira nene na ugakorwo na ringi na media skorwo matuteithiriria tuhote kuhunjia uhoro uyu wa thayo na media ni mahotaga gutwara uhoro na njira nene. Undu ucio ni njui no ukorwo wi mwega no ukorwo wi wa guteithia bururi witu wa Kenya. Ningenete muno ni tondu wake gutucokera thiini wa itura ritu, ni tondu riria okire na kinjira ni aku Ngai ni amwaririe athie akihoyagira bururi kuma Isiolo guthie Busia. Undu ucio no ndawoire uri undu muritu muno tondu ndungiotekeka hari na mundu we mwene no ni gukenera Ngai muno. Hindira rari kuu arathiete kuma Isiolo nginya Busia ni turaigua atumakite muno tondu wa mbere ni thabari ndaya na keri arathia maguru ndarahuthiraga ngari yothe kana means yothe ya guthie. Koguo hindira tuiguire ni eguthie ni twagire na hindi ya kuhoya na ta shirika na kanitha tukigwa tumakite no tugikimenya gutiri undu muhuthu muritu kwi Ngai. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Nduta wa Buthia. Ina kweli.